Nikege hihi haya mundu gwitwo Martin wa keyboard kuma kurego mwena wa Muthengera ndunagituhe anja yaku githinji wa Kidagi aikiuga anja nigikuo Duncan Gitau Mahugu aikiuga anja nigikuo John Bees aikiuga anja nigikuo haya mundu gwitwo Eric Bakita aikiuga kiu nikio matuhe anja acha tutio kuhe anja utagitwirite yaku mundu gwitwo Judy Miriam aikiuga aja ni karamu Steven Muroki aikiuga aja ni karamu na mundu gwitwo Kozi Kamanzi aikiuga etagwo Wangui kuma kurego mwena wa Teto aikiuga aja ni mugambo Lydia wa Chipo kuma kurego mwena wa Kwamido aikiuga aja ni karamu na mundu gwitwo haya mkarabati Gwiji aikiuga aja ni pen negatha muno makiria reke twambe tuthina mbere na report citu tukorwo twikimurika macokio maku twigithiaga na mbere na mohoro maitu na kuma muthenya wa rucio gutire mubunge kana senator getekerio kuingira cikaro-ini cia bunge na une kuringana na kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK aria maugite magatinda mambite hema mwena ucio munene wa kiama giki Nelson Havi akiuga President Uhuru Kenyatta ndari no ndungi wa gwika otiga gufunja bunge toria atarirwo ni mucirithania munene David Maraga guku akiongerera kwambiriria umuthi bunge ndifatie gutafania mihango yothe. Tauria makoretwo makihita umuthi arugamiria kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK udume na kiama kia United Green Movement na makinyukirie ikinya ria mbere ria gutigirira gutire senator kana mubunge ugakorwo akiingira bunge kwambiriria muthenya wa rucio. Munene wa LSK Nelson Havi na wa kiama kia United Green Movement Agostino Neto matinda cikaro-ini cia bunge kuria maneanire notithi kuri utongoria wa bunge cieri wa kurugamio kwa mihango yothe ya bunge guku makiuga kwa hinda riri gutire mihango yothe ifatie gutwarithio na mbere bunge-ini ici na gwika uguo ni mugaru na watho. Parliament is illegitimate. Any person who until today was an elected member of the National Assembly or the Senate has ceased being an elected member. He or she is a trespasser. Mweri muhituku igoti rinene kuhitukira mucirithania Weldon Korir ni arugamirie kurutithio wira kwa irua ria Maraga kuri mutongoria wa bururi akimutara buje bunge thutha wa bunge ici kuri moni kuhitukia watho wa maiganania no kuringana na Havi President ndari na wiki otiga guthie na mbere na kwanira bunge fujo ni kwaga kuhingia watho yo wa maiganania. Kenyans must understand the decision by the Chief Justice is one that cannot be challenged in a court of law. Just as none of us can take the President of the Republic of Kenya to court because of a decision he has made. Maugite utaro wa Maraga ni wa muthiana gutire kindu kingi mareterera kuma kuri igoti na uguo kwambiriria muthenya wa rucio makambiriria kwamurithia bunge othe na senators kuma cikaro-ini cia bunge. The view is Parliament must be dissolved because it has ceased being legitimate effective today. LSK no iriga kwandikira ministry ya kigina marua makiuria bunge matigakorwo makirihwo na toguo tu marua tamaya no mandikirwo kamite ithurano na miakanio IEBC makiurio meharirie gutafania ithurano nini. Many other reasons as to why Parliament must go home. It has failed to oversight the executive. It has failed to hold the president accountable. The Constitution of Kenya must count for something or it will be for nothing. Riu kiuria kinene ni no ukaumari muhotani muthenya wa rucio na kana kiama kia mawakiri na kia United Green Movement ni makahota kurugamia mihango yothe ya bunge muthenya wa rucio. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni uritie maafitha borithi kuruta wira uria mathukiirwo hatari muthutukanio ona kana kwenderera amwe toria gatiba ya bururi itariirie. Ruto aritio hindi ya mahoya maria megutafanitio ni kiungano kia hujia makiria ma 50 kaunti-ini ya Uasin Gishu uku akiuga Kenya othe magirwo ni kuigananio gwakinya ni kurutirwo wira. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Akiaria ari mahoya-ini maria megutafanitio ni atongoria a kiungano kia makanitha matiganite kaunti-ini ya Uasin Gishu, munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto
augite gutire watho na kawatho na uguo ni hari bata watho ukorwo ukirumirirwo uria kuri hatari kwegemera kana kwenderera mweno umwe. Tupatane, tuelewane, tukubaliane, ndio tutembee safari moja ya kuunganisha Wakenya, ya kujenga taifa letu pamoja. Ruto ni amenereirie maabitha a birithi akiuga ni makoretwo na muthutukanio guoka ni micemanio ya kiuteti, amwe magitikirio gutabania na angi magikanjirwo micemanio yao guku na wahunjia makihoya thayo ugacirithio bururi-ini. We must continue the conversation, we must continue engagement, we must continue to build these bridges of friendship so that we can have a cohesive, united nation. Without tolerance and harmony, the lasting peace in a society cannot be maintained and loyalty for each other cannot be established. Kuharaganio kwa mucemanio wa muthi wa gatano ga kiumia kihituku uthiete na mbere na kuraraka amwe a ateti makiuga wa muru ubatie gucirwo ta wa mwega gutari kurora gikiro ona kana miikarire ya Mukenya. We are all equal. Na kwa sababu tumeongea mambo ya viongozi siku nyingi na vyeo, safari hii napendekeza tuongee mambo ya mwananchi mdogo na biashara yake. Oho maabitha a birithi ni moritio kurutira a Kenya wira mari ruhonge rwirugametie kiumbe ta uria gatiba ya bururi itariirie hatari guterebwo ona kana kwenderera mwahumuna. Work together towards a better Kenya for all of us that has no cadres and divisions and categories and this group and that group. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riri niryo ihinda ria gukinyaniria mogaruruku gatiba-ini ya bururi amu githurano kia mwaka wa 2022 ni gikuhiriirie. Uyu tuge wakwa ende ni uge wa gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria kirumbuanagia na ithurano kia ilo kiria kiuritie anyiti itemi mekemituki gukinyaniria mogaruruku maria maiguithaniirio. Mwirore wa Kang'ara na riboti ino makiria. Oria matuko maratiroka noguo githurano kia mwaka wa 2022 kiraconeria na ateti ni marikitie kurika kiharo guthagania kampeini ita njira ya gwithagathaga ona kuhana oro uguo kuringana na gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria kirumbuanagia na ithurano nikio ELOG mehariria ma githurano kiu mathiete na mbere na kugumirwo ni mathina Kiodorita. Launching the BBI task force report. Ni kuona mihango ya gwika mogaruruku gatiba-ini ya bururi nditirihitwo kwa ihinda riri undu uria urathagathagia kamiti ya ithurano na mihaka IEBC hari kuhariria githurano giukite. We know that the BBI went out, the task force went out, collected views from Kenyans. ELOG as a participant also submitted its own recommendations. But we are yet to see the final report. Oho gikundi giki ni gitungitio regani magerio mothe maguteaniria bunge gikiuga IEBC ndiri na uhoti wa kimbeca hamwe na namba nginyaniru ya makamishna kumihotithia guthagania ithurano njeru. If parliament were to be dissolved today, the 12th of October 2020, and we are told we are going back to the elections in the next 60 days, does that automatically guarantee that we'll have more women? If you also drag this particular issue, we are going to be further complicating the issues at some certain date, either next year or in the year of the elections, 2022. ELOG yugite kampeini iria irathaganio ni ateti kwa ihinda riri ni mugaru na watho riri na wandikia mohoro moritio makoragwo na wigiririki riria mararuta wira wao. But once the campaign starts, ELOG cannot be able to present a balanced opinion on the basis of who is being allowed to campaign, who is not being allowed to campaign, is there fairness, is there freedom for them to be able to campaign. So that's the only time we can be able to make a comment in terms. Ndeto-ini igie ithurano nini iria itanyitwo guthaganio miena itiganite guku bururi-ini, IEBC ni uritio erekererie mitaratara ya kuhotomia gutherema kwa murimu wa COVID-19
ĩrĩa ĩbatie gũthingatithio hĩndĩ ya ithurano icio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Andũ angĩ 11 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũroneka kwambĩrĩria kwĩyenjera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Ihinda-inĩ ũrĩ wa andũ angĩ 73 nĩ monekanĩte na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 thutha wa andũ 2,001 gũkinyanĩria gũthimwo na gũkinyĩria andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ makĩria ma 41,000. Harĩ namba ĩno kaunti ya Nairobi nĩ wetongoretie na andũ 38 na kũrũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Kilifi na andũ 18 gũkũ kaunti ya Mombasa igĩũka namba 3 na arwaru 11. Na rĩu reke twambe tũmũrĩke macokio maku megiĩ ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ itagĩkũreheire kĩrĩa tũgĩkũharĩirie, na ndaitũ nĩ weno. Reke nyambe ngũririkanie nĩgetha tũgĩkĩamũkĩra macokio maku. Ndaragia no aria ndariganagĩra nĩkĩ gĩkĩ. Ken Mwangi kuma Naikuru akiuga nja nĩ gĩkuũ. Peter Winton Macharia Maruru